Kameme TV. Tugacokia ngatho ni kunyitanira nawe thiini wa miaraho eno mutambo-ini wendetwo wa ceceni ya Kameme TV ni gitio kinene gukorwo tukinyitanira nawe na gukihoka ati ukirire thayo na muthenya waku ni muhoreru. Gakunyita ugeni tuhunguranie nawe matura-ini matiganite tukimenya uria bururi uragithie na mbere na gukigariura umuthi uyu ari gatano ga kiumia tariki ni 24 mweri-ini wa Kanyua Hungu kana kenda wa 11 nie jetagwo Gathoni wa Ng'ang'a tuguteithania na Nyambura wa Musha uria guikarire metha na njira ya utauri wa ciiko. Tukiambiriria, President William Ruto ni oritie mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro guthugunda mitaratara ya gutura na ya kuhurana na mathina maria maumanaga na ucenjia wa rĩera. Ruto uria uraragia hindi ya kigomano kĩa mabũrũri maya bũrũri-inĩ wa Tanzania augite maundu maria magukinyanirio thiini wa kigomano giki nimo magathondeka muthingi hindi ya kigomano kĩa ucenjia wa rĩera kĩa COP gĩkĩrĩka rĩa 28 kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũhanĩka bũrũri-inĩ wa UAE mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. We will be going to COP28 with what we are calling Africa Green Industrialization Initiative, where we want to leverage on global resources to be able to industrialize our continent using the minerals we have, the agricultural potential we have, the human resource we have, and of course, the energy, green energy resources that we have. This is the proposition we will be going with to COP28. And secondly, we will seek to sign a new charter on financing, which is climate sensitive and that supports climate positive growth. Mimi nataka niungane na ndugu wangu Ruto climate financing, lakini nadhani it's high time sisi wa Afrika tuache kutegemea sana wengine kwenye climate financing. Nadhani tuje na strategies, mbinu ambazo tutakuwa na mifuko yetu wenyewe ya climate financing, kwa sababu kutegemea wengine tunacheleweshwa. Sasa hivi tuko COP28, lakini ahadi zilitolewa kwenye makopu ya nyuma huko, lakini mpaka leo fedha haijatoka. So it's high time tujitambue wa Afrika, tuangalie means and sources of our own climate funding na zile national determined contribution, basi twende tukazitekeleze ipasavyo. Mukana mururu ni uruteirwo anake aria makoragwo na mitugo ya kurehithia imwana iria iragimara aciari makiurio matigakire mitugo ya muthemba ta ucio matura-ini kana matigetikirie mitugo ta muthemba ta ucio matura-ini, na kuringana na atongoria a ikiro itiganite mwena wa Kangari Kigumo kaunti-ini ya Murang'a hindi igongona ria kurekereria imwana iria irikitie kugimara ni ati ni meguthie na mbere na kumanyitirira kuria marabatara toria Wambui wa Njuguna aratariria.
nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekereria imwana iria irĩkĩtie kũgimara hamwe na airĩtu arĩa maraheagwo motaro kanitha-inĩ wa Gatoleki wa St Emmanuel Kangarĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa mũkana ũrutĩtwo kũrĩ arĩa mangĩkorwo na matanya ma kũhahithia imwana icio. Atongoria a kanitha ũyũ morĩtie aciari gũkorwo marĩ maitho na kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi mangĩkũa kũrĩ na andũ maratabania ciĩko ta icio. Wanafikiria kwamba wanaweza dhulumu hawa watoto ati wakimetia mirangano. Kama unataka murangano ya hawa vijana, ujia hapa tutakupea. Ũhoro ũcio nĩ tũrageria mũno kũmithia na nĩ ũthiĩte ũthirĩte nĩguo kuga ciana citũ mehĩtũra mehĩta haha ũcio nĩguo mũrangano wao. Igongona rĩrĩ rĩrarĩ na ũtiganu na magongona mangĩ, kuona ona airĩtu nĩ marakuruhanĩtio na kũheo motaro ma kĩmũtũrĩre ikinya rĩrĩa rĩamũkĩrĩtwo na njĩra ya mwanya nĩ aciari. Achas nĩ tũkũmũgaidi kwĩ maũndũ kairĩtu gaitũ gegũthomithio na nĩ njũĩ no tondũ nao karĩkia class 8 gegũgateithia nginya mũtũrĩre-inĩ wako ũrĩa ũgũkorwo gũkũ ũrĩa gegũtũra throughout her life. Na ũrĩa njũĩ matarĩtwo mathiĩ ma implement kana meke ũguo matarĩtwo, ciana citũ nĩ gũtuĩka ciana njega. Oho aciari maugĩte gĩtũmi kĩnene gĩa gũcagũra ciana ciao cia tũhĩĩ kũgimarithĩrio kanitha-inĩ nĩguo ikorwo na mũthingi mwega mĩtũrĩre-inĩ yao. Kũgimarĩra mũciĩ andũ aingĩ maheagwo thigara makaheo mataro matarĩ mega, no gũkũ kanitha-inĩ tũkoragwo na mũbango mwega twĩtaga counselors arĩa mataraga ciana icio. Ndĩrareire mwana kanitha nĩ gũkorwo gũkũ kwĩna mataro marĩa magĩrĩire na kwĩna ekũgera njĩra ĩrĩa ĩĩ yama. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Arĩmi a macani nĩ morĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie kũrĩha mathirĩ marĩa mamagũmĩire mabengi-inĩ, makiuga matikoretwo makiamũkĩra mbeca amu nyingĩ irengagwo nĩguo kũrĩha mathirĩ. Marĩtio ũũ hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka itinga-inĩ rĩa Makomboki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ morĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩmarũmbũiya tũrĩa ĩrũmbũĩtie arĩmi a cukari na kahũa. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa oro mwaka, arĩmi maugĩte matikoretwo makiamũkĩra mbeca amu nyingĩ ithiaga kũrĩha mathirĩ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ arĩmi aingĩ a macani mekoraga makĩhatĩrĩrĩka kĩmũtũrĩre. Ona twaheo mbeca ta icio tũraheirwo ithuĩ ta arĩmi, andũ aingĩ matinahota kũrĩkia mararĩ na mathirĩ, kũrĩ andũ mena ciana macukuru, kũrĩ andũ mararera mena ciana cia ndigwa. Ithuĩ arĩmi a macani tũrona tũtarĩ na mwarĩrĩria. Tũraheirwo bonathi no bengi-inĩ twĩna mathirĩ maingĩ mũno. Kĩndũ kĩrĩa tũrateithĩkire nakĩo rĩ no subsidy. Ũguo ningĩ hoya atĩ ona ithuĩ tũrĩhinyĩria nĩ mathirĩ. Thirikari ĩngĩthiĩ gwetũra na ritho rĩa tha rĩ, ona yo tũhe tũbeca na ithuĩ tũhote kũrĩha mathirĩ marĩa twĩnamo rĩ, tondũ ona tũhetwo mbeca icio ũraigua ikĩganwo, ona wathiĩ bengi gũtirĩ onau. Ona kũrĩ ũguo itinga rĩrĩ rĩkagwetwo gũkorwo rĩtaroete ngombo nyingĩ nĩguo gwethemana na kũritũhĩria mũrĩmi mũrigo. When I say congratulations kutoka kwa serikali, tafadhali najua venye nasema, wengine wamekopa loan. Hiyo loan nani atalipa interest? Ni farmers. Harĩa tũkinyĩte tũtirenda kũrũgamĩra hau, tũrenda gũthiĩ na mbere. No he maũndũ tũgwĩka ma gũthondeka quality na gwĩkĩra equipment cia orthodox nĩgetha ihota gũtũteithia tũgĩe na diversification. Nĩ wĩra mũtheru maratũrutĩra na twĩna mwĩhoko nĩ megũtũtwarithia haraihu. Nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mahota kuongerera magetha mĩgũnda-inĩ yao, thirikari ĩkahoywo kũheanaga bataraitha mahinda marĩa magĩrĩire. Bataraitha matũrore yũkage tene na matũrore na matũgũithĩrie bei. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi. 3.20 Itemi-inĩ rĩa kwandandũra ũgendi thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, rĩu athii arĩa mahũthagĩra ndege marĩ na mweke wa kũmbũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti-inĩ ya Mombasa nginyagia mwena wa Zanzibar. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire thutha wa kambuni ya ũkui wa ndege ya Jambo Jet kũrugũria thabarĩ ciayo njerũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Karanja Ndegwa, kũrugũrio gwa thabarĩ ici nĩguo kũnyita itemi nene harĩ gũkũria ũgendi ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ũnyitĩrĩire gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa ũtonga wa bũrũri. And one into the region which is Goma. So our next regional route will be Zanzibar. The starting price is $112. Out of the 112, you can tell $50 is tax.
because of the type of market. You find you end up having very early bookers. So what you're trying to do is to get the early bookers. Secondly, we need to invest also on an additional equipment. So the next equipment that we bring will also be serving Zanzibar amongst the other domestic routes that we also need to grow. Turbojet consistently strives for excellence in passenger and customer services. Our extensive network and continuous expansion is a testament to our commitment to enhancing regional connectivity. We play a pivotal role in connecting Kenyans and visitors alike to these destinations. Mombasa plays a significant role in our network, contributing 33% to our revenues and passenger numbers. Tugithina mbere mambura ma gukungwira maumirira ma kigeranio gia KCPE kiria kirarekereirio muthenya wa ira ni Minister wa Githomo Ezekiel Mashogu no marathi na mbere thukuru-ini itiganite guothe bururi-ini. Hindi ya ukungwirio uyu arutani na aciari ni maikite ihoya kuri thirikari gutigirira woyani wa form 1 ni watwarithio na waragania. Mambura ma gukungwira maumirira ma kigeranio gia KCPE nimaingirite thiku ya keri muthenya wa umuthi. Thukuru-ini wa Mountain uria uri mwena wa Roysambu kaunti-ini ya Nairobi, aciari, arutani na arutwo ni maranyitanire mambura-ini ma gukungwira uhotani wao. Murutani munene akiuga uhotani wao umanite na unyitaniri wao na kwirutira kwa arutwo. Tulifanya kazi, wanafunzi walifanya kazi na Mungu ameona ni vyema awape alama alizowapa. Kwa hivyo tunashukuru sana. Maugite mari na mwihoko wa arutwo ao gwika wega mathukuru-ini maria magwitwo ma secondary. Na tunafurahia watoto ambao wameweza kupata 400 na hata alama ya jumla ambayo tumepata kama shule. Thukuru-ini wa muthingi wa Josna uria uri mwena wa Rwai kaunti-ini ya Nairobi, mambura mao kungwiri ni manyitite thinga thutha wa murutwo Jeremy Wagura kwigwatira max 412 wa kere Gloria Dinda akigwatira max 411 na kuona baithatu kinyitanirwo ni arutwo atatu mena max 409 Emmanuel Muthui, Louis Gashoki na Michelle Bonita. Arutwo 15 ni mahotete kwigira max 400 guthii na iguru. Where there is unity, God promises a blessing, and our unity has brought us this far. We work as one team, parents, teachers and everyone. Wagura uri utongoretie thukuru-ini uyu augite akenda guthii thukuru wa nake wa Alliance Boys niguo gukinyaniria kiroto giake gia gutuika engineer, agicokeria Ngai ngatho aciari na arutwo ni undu wa kumuhotithia gukinya hau. My dream school is Alliance High School and I would like to pursue engineering once I finish school, and I hope that God will see me through. Kigeranio-ini kia KCPE mwaka uyu kaunti-ini ya Kirinyaga, arutwo a airitu nio matongoretie kuria thukuru wa muthingi wa Alba mwena wa Kutus urutite murutwo uria wikite wega, guku murutani munene thukuru-ini uyu Albert akiuga arutwo aya mekite wega kumana na kio kiao na arutani na unyitaniri wa aciari undu uria ukungwirwo na njira nene. The government nigukorwa ina the same consideration na public na nigetha ciana ithurite the national schools of their choices. Tondo if the government takes the children on merit, no tutware makiria ciana 50 to national schools. Na kuo kaunti-ini ya Embu ona thengia wa arutwo aingi kugumirwo ni mathina ma kurora mumirira mao kumana na thina wa kimitambo rurenda-ini rwa kanjo ya igeranio matinatigwo na thutha gukungwirira maumirira mao thukuru-ini wa muthingi wa Tenri ugikungwira uhotani wa Christine Wanjiku uria ukwigwatire max 405. And so many parents, so many candidates trying to send the test in vain. So for more than 3 hours we have been trying to get the result. Na kuo kaunti-ini ya Kiambu thukuru wa Bethlehem ni uranyitanire gukungwira maumirira mega thutha wa arutwo mugwanja kwigwatira makiria ma max 400 na wairitu eri makanyitanira na max 406. Ni ngiuria thirikari ni undu wa placement ya form 1 ituhe kanya
kaiganaine na ciana cia public school tutikagie na guthitukanio atia ni private kana ni public. Thukuru wa Little Friends Naivasha ni kurari na ukungwiri munene thutha wa thukuru uyu gutongoria kaunti ya Nakuru. Miles Murigi ni wora tongoretie na max 421 na warutwo makiria ma 18 kwinyitira max makiria ma 400. Yerifotera Kameme TV jitagwo Nyabura wa Kiruba. Ataramu kuma honge itiganite ni magwetete gwikirira uthuthuria wa science ta njira iria nginyaniru muno ya kuhurana na thina uthukangia wa maria maturigiceirio ndumwe na kumatha anja ya thina uyu. Ningi ataramu aya ni marutete ritana kuri thirikari kuongerera kigina kiria githukagirwo uthuthuria kuona umuthi uyu thirikari iheanaga o gicunji kia 2% hari uthuthuria wothe. Monanio maria marathie na mbere University-ini ya MKU mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu megie uthuthuria na urimi gucenjia kwa riera ni gwikirirwo athuthuria makigweta thina wa gucenjia kwa riera ta thina ufatairie gucaririo anja na ihenya uria kwahoteka. Kuringana na munini wa Chancellor University-ini no Deogracius Jaganyi, uthuthuria na gwikirira mathomo ma science no kuo kihonia gia kuhurana na thina wa guthukangia kwa maria maturigiceirie. Our students are doing a lot of good things. And we believe that with those kind of activities that our students are doing and innovation, we can be able to get Kirdi to be able to take it to the next level of commercialization. One of the key mandates of the University Funding Board is ensuring universities in Kenya are sustainable. And to do this, we are working with various universities to ensure that there are partnerships that are created. Ningi Jaganyi ni agwetete university na gukorwo muharini wa mbere kwagirithio thuthuria undu uria ugite ungihemberio ni thukuru ingi no ciare maciaro maria magirire. We have a botanical garden where we have planted a lot of medicinal plants. Some of them are almost to the verge of extinction. It was quite an auspicious occasion for KIDI to actually participate in this particular conference to ensure that the knowledge that the university generates can actually reach the community. As an institution, what we basically do is actually dissemination of industrial knowledge. It's very critical for us in this particular case because we realize that knowledge for its own sake cannot help the society. Ritana no riruteirwo honge cia thirikari na itare cia githirikari kuigora matiwa maria maturigiceirie na ucenjia wa riera muharini wa mbere undu uri ungiteithiriria hanene gucokia riri wa bururi. Our researchers undertake the research and we collaborate closely with the researchers from Kirdi to make sure that our research does not just remain in the publication arena. We want to see our universities transformed from the old way where universities were basically known for teaching and learning to institutions which are more entrepreneurial and they can be able to be self-sustainable. Thirikari no yorotetwo kumana na gukunderia kigina kiria thukagira uthuthuria iri wikigwetwo gukorwo ikiheana gicunji kia 2% gia kigina kiria kihuthikaga hari uthuthuria wothe. Handu-ini ya Kameme TV retorako ni Bataro wa Mwangi. Muingi kaunti-ini ya Kirinyaga na makiria arimi mari na gitumi gia gukenerera thutha wa kwambiririo gwa ceceni ya iganda mwena wa Sagana. Akiaria ari bunge-ini ya kaunti ino, gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru augite aigithia ni mambiririe kuingira mwena uyu na kwambiriria iganda kuria riu arimi maritwaraga magetha mao. Ihinda-ini riu Waiguru ni atamburukitie mubango wake wa utungata wa urigitani kaunti-ini ino na njira ya kwambatiria ikiro. Akirekereria ndumiriri yake kuri bunge ya kaunti ya Kirinyaga, gavana Anne Waiguru atamburukitie maundu ma uthii wa na mbere maria thirikari yake irikitie kuhingia na maria iratanya gwika mwaka ukite. Gavana Waiguru wambiririe na kuhe mwihoko arimi kaunti-ini ino akiuga kwambiririo gwa ceceni ya iganda mwena wa Thagana ni undu uguteithiriria arimi kuona gwa gutwara magetha mao, amwe igithia ni mambiririe kuingira mwena uyu. Process iyo ya industrial park kwambiriria it's already moving na KIPES ile ni phase 1 ile turaruta na national government ona no irathie na mbere koguo ni tukuona ya industrial city igi take place. Twina ginya
bid wa hotelia kwina one hotelia urenda gwaka hoteli hau. Mubango-ini wa wezesha Kirinyaga wa iguru ugite ikundi cia arimi aria makoretwo magiteithiriria riu ni itwikite thothaiti undu uria uguteithiriria kwamukira ngombo cia gwikuria na gutwarithia na mbere urimi wao. Ona wezesha programs no irathie na mbere riu group icio igukorwo igiteithia ni sako igukorwo igiteithia arimi aria riu marenda go expand kana marenda kuingira small businesses mariheagwo turuni ni SACCOs icio na ithuĩ tugakorwo ni tura support SACCO niguo mahote kumateithĩrĩria. Hari maundu megie ugima wa mwiri wa iguru ugite ni marikitie kuhe wira teithiria arigitani matura-ini aria mariceragira muingi micini na guthurima mirimu itiganite kuria ningi mekwandika wira matereba aria mekuheo mathomo ma gutangikira muingi hindi iria kwagia na ugwati. Twina community health promoters 1,200 na o mundu ahetwo micii 100 haria ikaraga ni wagakorwo wiki ni ararora ni athiruka micii iyo akarora uria andu maikarite kana mena dawa okorwo ni andu akoragwo mari arwaru. Waiguru ongereire ati ni mathiete na mbere na kwambatira ikiro cia mathibitari gutigirira muingi wa Kirinyaga ni wamukira utungata ukinyaneire. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kierie. Tugithie Embu University ya Embu ni kiranire ngirimiti ya university ciothe Kenya hamwe na nyitite miangi unyitaniri-ini uyu ukirongoreria kuhariria university kuingirana na mogaruruku ruhonge-ini rwa githomo na mutaratara wa mathomo wa CBC. Akiaria hindi ya gwikiranira ngirimiti ino mwandiki mukaru wa githomo kia iguru Dagitari Beatrice Nyangala augite riri ni ikinya inene ria guteithiriria university kwambiriria kuhimbiria mathomo kuringana na mogaruruku ma ihinda. Ngirimiti ino yumanite na iria yekiranirwo gatagati ga Kenya na bururi wa Estonia igie uthuthuria wa githomo. In a short while, we will be dispersing scholarship amounts to the universities as well as to our TVET institutions and the trainees once the necessary processing is completed. We are confident that the new funding model will gradually restore our universities and TVET institutions to a path of financial security and sustainability, thereby allowing them to focus on their core mandates of education, training and research. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ni tanyete kuongerera kigina kiria kigayagirwo wadi itemini ria kwarahura uthii wa na mbere kaunti-ini no na makiria matura-ini maria makoretwo matigitwo na thutha. Hari muigana wa shiringi bilioni 1.9 iria igayagirwo wadi, thirikari ya kaunti no yugite ikiongerera kigina kiu ginyanagia shiringi bilioni 2.1 thiini wa mwaka turorete wa kigina. Kuringana na murugamiriri wa tafarira cia uthii wa na mbere kaunti-ini no engineer Kimathi ni ate kigina gikuhuthika na njira ya waki wa barabara. 23-24 financial year, we've allocated 23 million in each and every ward, and that is money meant for capital development. That is road development, other infrastructure like social halls, other infrastructures like ECD blocks. We deal with all the functions that are given to the county under the constitution. But the year 2022-2023, the county has allocated 1.7 billion projects that are currently running, and you can imagine the impact it has on the ground. In this financial year 23-24, we are going to roll out project worth 1.9 billion in all the wards. And we are targeting in the 24-25 financial year that now we are working on the budget to even increase that one further to 2.1.
Riboti icio nicio tugukuhariirie kwa ihinda riri thiini wa Mohoro Gitau. Hau niho tugukorwo tugikirira mohoro maitu tukiri na mangi maingi maria tuguthie na mbere na gukuhinyiria wona cihanda thaa imwe cia hwaini thiini wa mohoro matũra-ini na ningi thiini wa mutamburuko wa mohoro wona cihanda thaa 3 cia hwaini. Tugagicokia ngatho nyingi muno makiria ni gukorwo nyitaniire na ithue kuma riria tukiambiriirie na ndurumeni matũra-ini na kuingira thiini wa gikunjo gia keri kia Mohoro Gitau. Tugagikwendithiria miaraho na miarahuko miega. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuguteithanagia na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciko na handu-ini hari othe magiteithiriria tabarira ici guthie na mbere. Tugagicokia ngatho nyingi muno makiria mutongoretio ni Mutuhei Mwerekera Chamu. Giana muthenya mwega, Ngai wa muoyo akwende na akurathime. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.